no gukuruta kuruga gacohi ndakiona gekirwo guku ni andu tondu we ugikirirwo ta mutumia wa gicagi ndaigua andu ni methamira atina mwethamira atinwa ugetha sukari wa nguru ona kuruga kuuri mundu aiyeirio kuri andu tondu tiwe wakirutire riu no gikora no amenya ka formula kau ni ukumeruga haria ndamenyeire kunianuga Omianagia kumiania. Mude ukiuragwo ni maembe andu aitunga Kia mamoje. Kia moje. Mumunya kahari. No thiko ici ri. No thiko ici ri. Mundu mecia nginya ciana tarahota kurera. Kode Dubai andu bagiokimuya kubuja. Hamarija. Wewe ndona uri tiko mari ama ni kuma no wongire. Ne ba no wongire. Kiroka uri akiagereire. Gete kiroka wega. Mabati kuriwa. Iyo nge. Kuoga. Oga maembe. Kali niwe maembe mani contact. Ikoni aje tira bebe ku. Geite na duga. Kali maembe mani. No hano ni. Nindakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a guku gwitagwo Gikandu gwa cucu wa Gikandu na ni njohi ni mwirugano rwa cucu wa Gikandu tukire guku ni tondu cucu wa Gikandu tuko tukimwetha gwa kahinda kanene muno na mafansi make makiga ni tukwenda tumore kuria thire nikio gitumire tuke guku mwena wa Gikandu na guku tuka mwena wa Gikandu tuka kuria kwina maembe na ni njohi ni ukorwo gikiona kira gitumire tuke thiini wa gikaro giki na twagucokeria ngatho cia mwanya muno no tugithi na mbere na kunyita ugeni tukurikanagia ni ati aikorwo we ni ugurite kie handu aikorwo ni ugurite handu kieya guku bururi-ini wa Kenya ni guthukire cieyanire iyo koguo rabatara gwikora undu muhuthu tu wirige kia giaku nigetha utige kute ndiga atia ati nigetha uhote gukorwo ugicekia kia giaku no wirigire that is the way wirige kia giaku nigetha gitige nakio promito makwiraga wathie kurio ni megukwirigira kia giaku nigetha gitige kuiyo promito marakwira atiriri wathie kurio mugutarana nao mwatana nao kia giaku ingiragwo kiigirigwo na 200 200 200 mwatana nao ri magagubandi umarihage oro kahora na nikio hingo ciothe ngwiraga ndugetige undu na uriku horera promito kwatukira 0729 506 waranĩria hamwe nao nigetha magutwara thutha wa kiro kira kingi wi hau ni enda gwakirwo wi hau ni enda gwakirwo mucii wi hau ni enda gukorwo gika finishing yaku thie gwa promito nigetha magucenjerie muturire maririe nigetha magwikire uguo gakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi karibu sana muthenya mwega muno tuthire gwa cucu wa Gikandu kuria maembe no guita maraguita tega ndiratunguha eugo ko vitamin no gwikira the vitamin no gwikira mwiri riu tothio tukurura tukurura ni maembe ugiokire na kuria maembe ndwikire esiwega ni kumurehe guku atimata guku to maembe timo marenda kumuraga tamurora matarikite aiga ya gatandatu na niĩ nĩ kũmerorera ndĩramerorera niĩ ndĩrerorera mũkĩrĩa rĩu tondũ ngĩmarĩte rĩmwe rangi nĩ morangi kaita kĩmarĩte ũru rĩu rĩ uga maembe nĩ vitamin ĩrĩkũ mongagĩrĩra rĩu nĩ vitamin ĩrĩkũ ya matunda ĩni ya matunda nĩ ĩrĩkũ ĩtagwo J vitamin J when you go to chemistry ni biology biology uthi kindu gitagwo dichotomous key neo eguteithiriria vitamin iria ciothe mundu akorwo nacio very good na nĩ kumenyaga how are you I'm quite fine yes you are doing good na nĩ ndakena ndĩ mũkenu manyamu ndĩrenda mũmatamũre gũtamũra how have you been I'm quite okay there are some people who said that you got married during after COVID no I can't go married
No, married. No, You are not married. No, being married. No. I can't. You are not looking for a husband. No. What for? No way. No blue way. Can you say to our fans so that they can know that you are still there? Hi, our fans, our Goge Wakaraja fans, and Soso Gikandu, and SC. How are you, all of you? Ne damu gaidi. No maembe urata. To maembe na ma. Takura gotakura. Kari arangera rire ihombo yu. Nere kamuno ri. Na ne ndake mugeithia na eroreria itu ne mwakiona guku no kuria na kuhuna maembe. Turamaria mundu agatinda ra. Ndaminjia i. Na we mweri wa gatatu kaendie kuria tukurora wathira to ni megugiitika mothe magithie. Ngaragu. Now what can you say about what this is called mango? This is mango. Yes. Yeah. What are you doing with it? Here we are just eating because we don't have anywhere to sell. But we heard that Kangata has opened a factory. A factory of maembe. Even I have registered myself, but they have not come this time. It might be they will come another camera. So you have not earned anything from maembe? I have not earned anything. Just giving people to eat. Yeah. So you are donating? I am just donating people to eat maembe. Like yourselves now. So you have you have helped us. I am a helper of mangoes. And then ukienda upata mtu mwingine anataka kukula maembe, mulete hapa. So I kadudu akimuona. Ndio so I kadudu ndoka hivi. So I kadudu na maembe na. Ndio Aya mama embeta corona. Ni ndira na tondũ marĩte makayurada. Weidie ese. Ese tugeithie. Me tugeithie. No gĩkenere ũndũ ũyũ. Ũndũ ũyũ ũkeneire mũno tondũ kahe gwa cucu wa Gikandu hĩndĩ njega. Hĩndĩ ya maembe. Mena kamũnjũri kangĩ mararuta ĩ. Kamũnjũri. Eri akade no kenyitena na gũkũ ũguo. Ngetagwo kamute. Kamute. We mwega mwĩroreri wa YouTube channel yangu wa Karaja ndakũgeithia mũno na nĩ tũkwendete mũno we ũkahau twerana na tũgakena mũno. Rĩu rĩ gũkũ na maũndũ magĩrire nĩ maembe. No mũrabuataga YouTube channel ya Yesu wa Wili nĩ ndĩmwendete mũno na nĩtũmũcokagĩria ngatho. Can you welcome people to our show? You are the host now. I do. Just welcome them to the show. Eroreria Ngoge wa Karaja. In English. You want me Today to we are speaking in English. I want all of you to look for ourselves, to look after Ngoge wa Karaja's channel, because this is a very good gentleman. Look how he is eating the mangoes. Mone ndamugeithia muno na nĩ twakena muno. Arĩkia na gĩthũngũ. Nĩ ũndũ Ngoge nawe ndatiarĩtwo ndĩ mũgĩkũyũ. I was born as I was in Akikuyu, but not an English. No andũ ingĩ mũno makenagia mũno nĩ tondũ maigaga tũcũ wa Gikandu nĩhotaga kwaria gĩthũngũ. Na nĩ mũndũ wa tu. Nĩ mũndũ wa standard 2 naragia gĩthũngũ gĩkauma na maniũrũ. Rĩu rĩ manjũragia wĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ ngakĩmera matiĩtĩkagia. Na wamenyire gĩthũngũ kũ we? Etagwo favor ya Ngai. No favor ya Ngai. Niĩ nyonaga to wari ũtuĩke engineer. This is God's favor. Ngiona hata tuĩka nominated MCA, no? But I don't know what went wrong. So have you ever met SA? I have not ever met SA, but today I have met her. But you know, she speak about the Moranos. I don't like that. Yes. Yeah, you don't like that because of what? I don't want. You do not want? I can't. Is it because of the age or because you do not? The age is up and up. Above the Morano. But you know there are people who are above 70 and they are getting married and you are 66. Those are foolish Africans. Those are foolish Africans. They are foolish Africans. So what if they want a husband? You must give your age nini heshima. You must give your age. This is what we call respect. You know, people know you by campaigning for UDA. Are you still an ODM supporter? I am an ODM supporter, and I have got a song for UDA. I'm saying, are you still an ODM supporter?
ODM wasa. You are talking about ODM. There is difference between an UDA and UDA. Me, I am a UDA member, registered by UDA, and I'm going to continue with UDA till the end. You have really enjoyed being in UDA. Ruto. Kawage thaka nake. Ukicheza na Ruto. Mutumia uyu ni uria wakirwo mucii munene muno ni Ruto na maundu make magicenjio na maundu make ni matuikite ma kugaruka. No maica make ni macenjire tondu andu itura moiga ati ni aheirwo mbeca nyingi muno ndiwe. Ko kate kuhenani. Ona no gwe ni ngaragu. Makienjitaga andu itura moka uko kiroko kuburora tondu bakoragwo boyera mbeca nyingi muno. No ndimaheire tubebe makaru. Tondu ndikiri mbeca ndikiri. Mbeca ndikorago no nĩ njiganagira na nĩ njokagiria Ruto ngatho ngacokeria Ndindi ngatho tondu nĩ abata andu acio nĩ abata na no tũgũthiĩ na mbere kũma support ona 20 tukamathura rĩngĩ 2027 we are ready for them tukamatindĩka biũ we ese nĩ rwatũngana cucu wa Gikandu tutunganite rimwe handu twahinguraga nyumba na haria no nĩ kĩrĩa nyeragia gĩthũngũ njohi is a speakable English of talking speakable English of talking so gũkũ kwĩna maembe gũkũ maembe makorwo me mĩhĩrĩga ĩrĩkũ hena ndondo hena njohi na hena maya marau maya nĩmo matomi tomi na nĩ matuĩrwo maya nĩgetha ũkakĩhĩa arata na kũu nayo ndondo thiũri nderu ũrĩa ikondo inyamũ rĩtirĩ cama rĩrĩa nĩũkũigua njohi ndiũĩ kana nĩ wakĩgĩrĩrwo gaka nĩko getagwo kagege tũtũ nĩtuo thĩu tũgego no harĩ rĩngĩ rĩtagwo njohi gacubi na harĩ rĩu rĩrĩa rĩa ndondo harĩ rĩngĩ rĩtagwo ngũngũgũ ona tiga twaraihĩrĩria nĩ ingĩagĩra ngũngũgũ igĩrĩ harĩa me cama mũno na nĩ ngĩkeneire Ngai nĩ kũhe kĩheo gĩkĩ kĩa maembe nĩ ihinda rĩa maembe na tũgũkĩmarĩa tondũ nĩ morangi na nĩ morengi andũ aingĩ mũno maraiga kũrĩa gũkũ gũtirĩ na ng'aragu nĩkĩ tũmere gũkũ gũtirĩ na ng'aragu gũkũ cucu ena waru kwa kũgwa atĩ cucu ena kĩ gũkũ kwĩna mbembe na kwĩna maembe maya nĩ marigũ macuhĩte gũkũ ndĩ na gũkũ kwĩna andũ angĩ mena mathĩna maingĩ mũno nĩ mangũgenie no ndeme karigũ karĩa na nduge ona kwĩ mũthenya ndĩronete kũrĩa kũrakuo ndĩrauga Ngai kagũtangĩte gũkũ mwena gũkũ oke arĩa maembe maya niĩ atige gũkua nĩ ng'aragu no rĩu gũkũ matingĩkinya tondũ rĩu ng'aragu nĩ ĩkĩmahinyĩrĩirie piũ rĩu nĩwona kũgeria gũka ndangĩhota rĩu no morĩre na gũkũ nĩ mangĩarĩa maembe kamweri gaka wamũigua atĩ ũyũ aiga tũrĩe maembe piũ mũmarĩe piũ kĩroko thaa mũgwanja na hwainĩ nĩtwagĩrĩire kũmwethera gacari ka rwaka kamũhikie makeremanwo tigana na gacari ka rwaka na matũraga kũ gacari ka rwaka wĩigua cucu wa Gikandu ndenda maũndũ ma ndamũrano mau nĩ nako gacari ka rwaka kendaga maũndũ ma ndamũrano nĩ ndamehereire mau rĩu megũkĩnyitana mekĩnyitana nĩ ndatuĩkire mũtumia wĩkindĩrĩte no kĩrĩa ngĩraga Ngai hinya wa mwĩrĩ nĩ aheire na ihoya rĩrĩa ndahoire nĩ rĩu rĩa hinya wa mwĩrĩ tondũ ingĩaga kũruta wĩra wa mũgũnda nĩ kũrwara ndwaraga ũrĩa wona mũndũ wa mũthemba ũcio atĩ gũikara thĩ ona gacari ka rwaka kendete wĩra mũno gũikara thĩ ũguo aca niĩ nyendaga kũruta wĩra ihũria ũguo na ndaigua ndĩkuo nĩ ndĩ mũgũnda nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩna hinya mũingĩ ũguo nĩ kũruta wĩra ni andũ matikithio rĩu nĩ itangĩhota gwĩka ũguo weka ndũngĩhota teka nyone weka atĩa twĩkio ũguo njikare ũguo ũngĩikara mathaa maigana I can stay for 2 hours niona no ndinde hau niona ngĩinaga ngĩmainagia ũguo we nĩ wenda mũthuri ũguo ũreka rĩ tikuga atĩ ndeka ũguo atĩ nĩ kĩrĩa nĩ thiri ĩrĩkũ ĩngĩhũthagĩra nĩgetha ũkorwo very strong nĩ nĩngĩkũrahire mũirĩtu nĩ andarĩ thiri nĩ kwaga gũikaria mwĩrĩ thĩ tũhũ thiri nĩ kwaga nĩ ũkuona ũguo mũratinda mũkiuga mũthuri waingĩra mũgũnda ona tũririkanaga kana nĩ kwarĩ kana gwaikarire
maundu mothe makoragwo mari out or in vain. So that mean ati mundu emo athi akoma we wakoma wega toro we hati handu murigianaga na mwiri aca ni toro ni ti ni gukoma mwiri ukirutithiria wira wanoga wanoga watuika tired wathambia wanogoka riu waigua kwenda gucunga nothing else. No feelings, no hormones, nah. Riga no. Nima ndirakwira the truth ugo ndirakwira tamurie kiuria esi ndirakwira ma ni ndu ikenda kumuria ni atiriri kana ni ari ekora ngata wega mucii mwega ki nduru wekwa na gukubara na tumwana tungi turegethemereria atumia aria akuru tukaugaga wiga kwanja ta wi makona wikaire tukanini ni nginya wakwa ningagia rudingiona to nani ndiwe kana ko jetige ngoragwo ndi mundu very tough busy working na very serious working without any about what you call tondu anake anini ri uraigwa magikwira ni ndenda mutumia mukuru ucio ndiwikaga urimu onawe mutumia uyu mukuru we urathi kuoya mwana utagukoni mwana utari wa rika riaku atumia acio marathukia ciana citu iria tuciarite tari uri we nie no ngene wakwa githukio we nawe ndugitiga gukena ugithukia wocio ngi ni kumuthukia athukia arakiwa ni kumuhikia tiga maheni na othe ni maragikena ucio koragwo ari urimu rutithia mwiri waku wira ta muciari ona korwo tari ndi wa ndigwa ri nie ona ndionaga ndi wa ndigwa yes to ndikina muteithia na ndie na muthuri ndiriona no ningenagira Ngai ni kuni hinya wa mwiri kuhotithia kuruta wira nigetha ndahota kuruta wira ri ngariganirwo ni kwari na yundu na maundu nie riu ngathie ngakoma wega ngaikara wega ngaigua ndi comfortable being so comfortable ni wiragira kwibanga kugwa kuri mwe ndoraga no gatigana na niki uraga kwirera kwibanga niki ndo mutigaga hari ate mundu ndagakorwo ikina tondu ngere wiki ngakuhingania uga we ngugiwe ugetha mundu muonage nake aca au ndikuritikira au ona ngitura unjiraga ndigakuigua ngugi ndije kuigua weri banganaga iraga aria menda kwibanga kunene mundu to uyu ni ebanga na ndari na mundu riga ndari na mundu uyu ndugukimwethera kahari kana gitachi thimu agethe kuu thimu-ini meha mitandao-ini ngigua muhikagirwo kuu Facebook-ini waiga ati wona kahari acenjetie kana kori thikũ ici ũmũthĩ karacima irai nginya karore miũrĩ arandi nawe koni aroyo nĩ video ma hangĩrĩ hega karirore mũndũ i ũyũ nĩ akuona na ihenya ũyũ rĩ aiga atĩ ndonaga mũndũ kĩkĩragirie wĩci atĩ nĩarona kũhenania ena mũndũ nĩ atige gũkũhenania ndikwanĩrĩra no does he look single mundu does he look single no mundu akaria nyama akaria nyama na ni urona titheru ni kamwana handsome titheru ni toro dark and handsome mundu uyu hinya ucio atwaraga ku tondu ariaga biu urakienda nguire tondu we ureciria ndeyui ni anajijua na gitwiraga ati ndagukindiria nginya akahika ungienda kurora mundu wina maheni ni ta uyu atia atiri naku uyu ni akuhenagia ndari single ni gukuheni tathie ugure nyama uria tuguragira umeige metha iguru woni agutauka waini akore mundu wake kwa ni gutuhenia tuhena na ndeciragia kuigirira kahari kare ika nyama ndugukona na hinya ucio atwaraga ku niguo ndenda kumeja kuri andu ake ena ti mundu ni andu ni andu ake akiri nao tondu uyu no akonigwe wa andu ti wa mundu ni mari auma ni public property no ikimenyerera ndigakirware kwina murimu uretwo supergonorrhea na mikingo ni wiguite sunga maisa how can you just tell him in English please I want you to change because if you don't change you are going to see something what we call consequence
If he doesn't change, atajionea mambo ya dunia. You are going to see how the earth is. Boy, everybody, okay. Rĩu tũkire gũgũcerera tuone ũrĩa ũkoretwo hana. Niĩ nĩ ndakena mũno. Na ndagĩkũrehera eci bwana mũkũri. Rĩu rĩ ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩkuo mũno. Githĩ ndwakĩngora ndio mwega. Nonga wakora. Ndĩakĩona ona wĩna hinya. Ona gũteng'era. Ndonaga handũ njĩkĩte ka video ngĩteng'era. Jogging. Ĩno nĩyo jogging gũteng'era ũguo nĩgetha. Gũtirĩ ũndũ angĩhota ũyũ. Ũguo nĩguo wĩkaga atĩ. Ĩteng'eraga na mĩthia ya ciara. Nĩ mĩthia. Na mĩthia ya ciara. Gũteng'era na ndira. Ĩtagwo jogging. Jogging ĩteithagia mwĩrĩ atĩa? Kaĩ nĩ kĩngugi. Ona andũ menyere kũrũga. Ndeno yakwa njike atĩa? Ĩhũthahũthe. Ĩtige kwĩyamba mũno. Tondũ ndegwĩka atĩa? Ĩgũkĩhũtha. Ũkanyua maĩ mahiũ. Ĩtige kũgĩa maguta mũno. Wagĩa maguta mũno nĩ ũgũthiĩ kũrutwo thibitarĩ. So ũũ nĩ thĩna ndĩrarera. We, kũgĩa maguta. Ũgũthiĩ thibitarĩ. Ĩtĩkia kana ũrege, agree me or not. Ndũgetĩkĩre tarĩu wakwa wĩna maguta na nĩ maximum. Kodie na maguta no hota gwĩka ũguo ndĩreka. Joint itikĩrĩ ona hinya. Tathiĩ ũgĩthiĩ no tũrokĩra. We no ũhote. Ndĩragĩũkĩra ndĩrona. Tutare twendi tutarire eci. Tara. Tondũ ũrenda gwĩka atĩ. Tara eci. Twambĩrĩrie. Thiĩ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Hey! Kira mũkwambĩtie na kĩrĩa thirĩro gatagatĩ. Kũndũ mũgũthiĩ mwakinya ũcio na rĩu niĩ ndirahũma na we ndarahũma. Noraga baka. We nĩ wabatara mũndũ. Araga baka. Ũyũ nĩ agĩikũrũka. Nguo ũrĩa ahũmĩte ta kĩnyoni. Rĩu ũngĩũrio rĩ. Wahũmio nĩkĩ? Wandĩ magũgĩ wahũmio nĩkĩ? Nginya thigina. Na we gũtirĩ ũndũ ũraigua. Ũrĩkũ? Na warũgama ta mũndũ ona ũtaima handũ. Na ndio kuo. Nĩabatara njohi mũndũ wa Ngai. Nyingĩ. Tumia wena hinya mũingĩ mũno. Hau rekioke. Hau rekioke. Rĩu rĩ tũgũkĩte gũgũcerera. Mafansi maku makoretwo makiuria kũrĩa wathire. Ndũkĩmere ndĩ okuo. Tondũ andũ makiũĩ nĩ tũkĩrwo twakĩragwo rĩu andũ maroiga rĩu tũtigate andũ makiũkĩre okuo ũrĩa sawa. No ũragĩthiĩ na mbere maica maku nĩ mathiĩte oro wega. Nĩ ti moru. Onakorwo reke njuge ti moru tondũ nĩ ndĩrakĩrĩa na nganyua na ngarĩa maembe ta maya. Kĩndũ ndagire. Maembe rĩ bathirie kaharindũ tũrehere maembe. Kĩndũ ndagire rĩ no ciringi ya mũhuko. Rĩu kĩũria nĩ atĩ kĩũria kĩu ngĩenda gũkũ ũngĩcoka kairĩtu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka nĩ wecia haha. Ingĩcoka kairĩtu nĩ ũrona ta kũngĩũka kĩũndũ kĩhithirania kĩgarũrũka nĩ ũguo njoke kairĩtu. We ũngĩheo chance rĩ ũtuĩke ta ici nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩũka gũcenjia? Tarĩu we wĩna ciana cigana? Na I need children. Ũyũ wĩna ciana 3. Na ndangĩhota ũguo ndeka. Ndangĩhota seriously. Ndangĩhota. Ndũngĩhota aci. Gũtirĩ buti. Achara wacha hiyo. Tirĩ buti gũtirĩ kĩndũ ngĩ hau. Angĩtoria atĩa? Ndũngĩtoria. Tiga itangĩenda kwarĩria haha rĩ. Nĩ ingĩaria tondũ ũrakĩremwo nĩ gũthiĩ ũguo rĩ. Ũrĩrĩ rĩ. Nĩguo kwendaga kũria rĩ. Ũrĩrĩ nĩ ekũhota. Ũcio ndĩ pro. Ũcio ndĩ sawa biũ. Tondũ hau nĩho kũhũthĩra speed ihana atĩa. Aha ndĩ. Ndĩmũrehera kĩndũ ũmwĩre atĩrĩrĩ. Tekiniki nĩ nyingĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ he ndĩmũ kũgũrũ kũka igũrũ wa ngari.
No no godare mone gwika. No hote muno itari kamera-ini. Hena motivation ya kindu kingi. Na igire mone guthie iyo ri gutikire na igithiru kindu. Maundu mekuo. Yani varieties. Katutige kwanirira. Mukanirira mwathie na ngugu akaraja. Maundu mau ndarabenda muno. Maundu macio ndiramenda. Ri kahari twaratuhe maembe haha uguo. Rekere gaka kanini. Aka kanini. Ri ega muno riu tukiria. Riu ri. Cucu wa Gikandu ri. Ngena matano. Kahari nake ndegukiragwo ni maembe. Tugithi na mbere riu. Cucu wa Gikandu ri. Maisha make ri. Ndi watuikite cucu nyabia kwendia njohi. Nawe ukijira muthenya umwe nitugatungana uherugano. Niki giratumite ukorwo ukiingira na wendia wa njohi? Ni thina uria ukoraga mundu wa kawaida. Thina uria ukoraga mundu wa kawaida ugakorwo ni thina ukarora iguru ukarora thi ukagaja ukathikiriria ukaigua ingikona ri kana ingikira kamutungiri no ndeithike kamutungi hindi no gukuruta kuruga gacohi ndakiona gekirwo guku ni andu tondu we ugikirirwo ta mutumia wa gicagi na igua andu ni methamira atina mwethamira atina ugetha sukari wa nguru ona kuruga kuuri mundu aiyeirio kuri andu tondu tiwe wakirutire riu no gikora no amenya ka formula kau ni ukumiruga haria ndamenyeire kumianuga Amianagia kumiania. Ni kumianura. Riu ri andu ende yore andu meuka kunyua gwaku. Muno kwanja. Magiuka. No kama kanyua. Ninge ndakiri na experience ya wendia. Riu ni gikombe hindi ni miaka teri kumiganu mithiru uguo. Ni mingi. Ni miaka mingi. Riu ri wendia ri ni mathina mariku ugutungana na muhindi urendia njohi? Kinya magutunywo ni mbeca igari goka igakua ciothe irio thukumi. Na ikoraga thukumite 10,000 magakua ciothe. Hindi meuka uko gwaku mucii? Makua ciothe na 10,000 ni umenye ciri mbeca nyingi. Tondu kwenda kunyitwo 10,000 ri 10,000 akiri equivalent na 100 cia rita riri. Tondu kwenda kunyitwo ri kamuria ciria ihaki-ini hindi ria mbiriria rambiriirie tene. Ndi andu itura mekunegena moke methe athuri ao guku gwaku? Aca athuri tondu ndiakiri na bata na athuri ene ri. Ndio wendia njohi ri. Andu athuri aingi makoragwo haria maranyuira njohi. Mukona andu itura marehete thina athuri morire kwa. Aca ndie ndona mundu guka gwetha mundu tondu nani ndendagia tene nganinwo tene ni thaa 10 ndigakoragwo kindu. Koguo wari mama mtaa? Ndari expert. You were not a joker? I was not a joker. You was a serious person? I was serious. Mwisho ngiona ona kiuri ni atiriri ngwenda uhe instance igiri ni muthenya uriku muno wana kwagirira muno hindi ya njohi ni wendirie muno muthenya umwe? Njohi ni ndendagia ndakiambiriirie mitungi iri umwe iri itatu gicoka kuona ni hagirire nduramu. Andu maramenya kuminyua wega maminyuaga muno. Kiure kiu kingi gukuria ri no reke ngwire uria ngienda kwira andu ona mbere atukinyite hau mbere omerite ri ucio ni muthenya uria wana korwo wi mwega ni muthenya uriku wana kurituhira muno hindi uraruta wira ucio? Uria wana ndituhira muno ri ni gukorwo ni thigari. Thigari ni haha nyumba yari haha. Thigari ni cioka kunyita njohi ni cioha kamwana kamwe mahingu. Iyo njohi iria i nyumba ni nyingi no ngekerire mbukanua ngiugaga ni ici ni aici kinya thigari ikiura igitiga mundu uria kioete na mara wendo kururia mathire tigukieheria njohi no kira kingikwire murimu moria macokire guka naguo wari atari kwa usalama mokire magumugikite uguo manyitite muthuri wakwa haraka na ni ndiamakaga atakiri ni ndiranyitwo tondu batieciragia ndiwe akirikia guthie ri ngeriko kuo reni
we no gathi na wira waku no nginya wira ko gitigagwo tari ngirwo tige kawira kari oraruta no ngirwo ndugathi gwaka meme no utige ndigitiga arabu ithe to nginya githi na mbere na wira riu kiuri wendirie njohi gwa kahinda ka miaka igana nini ndenda ngiri miaka igana tuko maigi miaka kadhaa hindi ukwenderia guku kana ni gucoka ume guku ndiagicokire ngieherera ugithie tauni twateng'erania na hamuna kundeigua ate ora ende twaira cibo buraye ngukuhe karugano ni wahea karugano kau ri akanjira cucu wa Gikandu tukioine muno tupe niguo no ndanjirie ni atia gwathiite kuu nikuo ndoire moko na iguru ngiuga riu ni uguo ni njohi ni ndamiwira kohiri ngimira bye bye na ngihonoka ngithi kanitha wa Deliverance ngihonoka ngioya moko meri na iguru ngira Ngai ni ndahonoka na ndigũcokera gwĩka ũguo na reke ngĩkwĩre uria meciria mahenagia ati ndatiga wira ucio ndikuona wira mwega wa kuruta Ngai ni andathimire to niguo ndacokire riu guthambagiria andu guthambia tuku guthambia na hindi wathambagia nginya marunjingi ni riu ndathambia ri ngona gia kuri uguo ni ndicituraga hindi wathambagia kurunjingi nona gathuri gutuka athuri magiuka kuu athuri ni magiuka kuu riu ona ndamona ri ndukuga aca ndingiuga nie ni thiri nguiga yogio ni muthuri waku agiuka kuu yo nake ndimuhingurire akiri mbeca arehe Voria kiuria ese niko ageni ni cucu wa Gikandu akiuga ati angiahingurire muthuri wake maembe marikie tondu ni mbeca arehe riu angiuka ndungimuria reke tukaruire mucii kana tukaruire riu ni muthuri ningikora muthuri wakwa ati ndimuonera muhiki hari na ndikuwira ucio ngurutaga mentality ya thiku ici ati nyone ucio na tiga muthuri nginya ihiga riakwa ati menye ri ni muthuri ihiga riki ihiga ni rini ni muthuri uhikanitie no ni akwenda we mwendana mwagia ndugumeta ihiga nena muka mucii nawe ni watuika ihiga ringi we igirira iguru riu acio tumetaga mahiga riu ihiga riria turenda atuika ihiga ringi igirira iguru riu ni nyone ati muthuri uria na ni wene oka na muhiki ati moka matamurane no ndeke ndamurane thi na mbere wega ni ndigireka ni wega ingitindanira we warutaga wira waku we riu ri ni ndingitindanira nawe ona ndingikuria niki ureka tondu ngiuka kuu githe nduma na hakiri na uma mugi sauri yako makandara riu kone ni kungiria ati rikiuria ati witikitie uyu uraiga ati uguo ndakona mundu ndiretikia uguo aroiga ni aroneka wei no tutikiui tondu ndikimui makinya ne ana ukorwo ataira mundu uyu ati ndariaga keki ndaga kihingo kiu arauga kihingo ti kihingo ri higa kihiga kiu ndangikiaga kihiga giakwa wene ndagakuhenia atia na kiremba giki ni gia kuigirira muturo uguo ndari ai kiremba kiohagwo u iki ni gitambaya ni gitambaya ta giki ndina kio riu we ese hena kaundu cucu wa Gikandu no tukinyithagia na cucu wa Gikandu hena kaundu cucu wa Gikandu iga we na ciana kenda na we na ciana ithatu niki atumia matuku maya maremwo ni guciara ciana nyingi matuku maya ngugi wambe menye oko ni andu aingi ri one itura marahika ati mwina mucii gicagia ndingi maikaraga tauni-ini ni wona biu tongihota guciaria ciana kenda tauni-ini yani umenye atiriri tene ni gwakora atene muthuri ndapanicagwo na kumwo ati to ni mwitanitira muthuri waku we ni ukumuma aca no tha ici muhiki ni akoragwo akimenya ati ni ukugua wina mutumia na munite mweri wa mbere yiri tatu we ni mwekaga uguo no ume muthuri conjugal right ithuĩ twarĩ andũ ogi hĩndĩ itũ twarĩ andũ ogi ngũgĩkomona nemo nĩ gũcokia ũngĩtua gũtara airĩtu a matukũ maya wĩna kanya gako we wĩna at least we wĩna kanya wĩna mũthuri ikarania na mũthuri ũrĩa arenda anegena rĩ wĩtue ndũraigua nĩ aranegena wekira tondu riu ekwetha kiria aranegenia ri aga kiria aranegenia ri ye togugikire gukira
haria riu ariumania na gukwariria wega tondu ni tuikire kihingo ki okay at least matia panishagwo haria matia panishagwo gutie na punishment yake tau ni uria ndakuraga ndingigire mami witu na papa tema negenaniria maundu ta mundu maganegene mamangire makorwo kuno kuigwa mutimure ritano wanja au mahia maria wona andu monanagia tene titamo matha ici riu akirigwa tena mundu ude ukiuragwo ni maembe andu aitungai kia moje mumunya kahari no thiko ici ri mundu meci nginya ciana tarahota kurera kode Dubai andu magiokibuya kubuja hamarĩire wewe ndona uria tiko mari ama ni kuma no wongire ne ba no wongire kiroka uria kiagereire gete kiroka wega mabati kuriwa iyo nge kuonga onga maembe ale ole kade expert atauke pio tata ici mau yesu zai kadura kidegera ati bwana uria bubujire bao mari ya matauke pio acoke uyenda jiwe gutwara ku yendi kuheirio horo mundu kahario menya ni uratugurira nyama riu ngugaga atiriri point yakwa yuma atiriri andu atene ihiko cio itihanaga okorwo mutumia toyo guku gicagi nawe ena mucii wake na maundu make no riu airitu amarahikio rathi wakora mwanake akuikia na kametha na gasturu na ki mugakiambia maisha mwabe maisha ndugukembogia kana ka mbere ga guthimira riu gathimire ukona nginya kana no ari muringi ni gwathomithio wakiga no ko wakairo ngigia gake riri ni uko wacenjia wakiga turi wona gutiri ndu kuroka ri ugakika ate ugakikera ugu wakiukaga riu ndungikita kugia ciana nyingi riu ona ti uguo andu atene mahota kugira ciana ici nyumba gutia na expenses wabe menyete ici maisha maria ngugia ndu maraika ni maisha me iguru oko ni mundu raigwa rathi gucieria thibitari yago thibitari kuringo kuma 2,200 kuriha kinaki no tene mundu ni ahota kuigithiria mwana nginya no riu no maregire we wagiagira ciana ku wagiagira ciana ku nieti wakwa ndaheagirwo guku mucii gwakwa ndi ukiringithania na mundu thire ukigira mwana kuria thibitari cia we ni wagira mwana mucii ni ngitiza ni no makengue ugithi Laici ni ri tau mundu tandingihota kugira mwana nyumba tondu kwagire fia alafu mirimu ni yaingihire tene gutiri na mirimu rata ici ni urakora ati kwi mundu ngiuga ati ndiguthie kiriniki guikara uguo na ringi na ni maratarwo methambage wega na magaikara meyogete wega na macunge thabuni uria mareyoga naguo guthambia ku mwiri kwao niku ngugi ngwiririo gatiga kungeria utarage tutariria wega ithe tugitaririe mundu akimenye niku kurario horo wake mundu akorwo ni atumia aya nini ri mundu akiyoga ri niatige kuhuthira guthambia mwiri wa kena thabuni tondu kwina nyamu iretwo cancer okira njira yociari koguo nioe mai matheri athambie wega na mai matheri na ndakareke thabuni uingire handu hariku ndagathukie mwiri wake yaria manungaga oguo ndakwira niguo kuri ore ndagitari tororia ciuria ore ndagitari takuria kiuria mai ndagitari tororia oguo ndakwira niguo kuri angiko kansa ni kiingihirio wiki tutiga kumuria ciuria riu ri tugithira mbere cucu wa Gikandu ri kamuguo tugiukire naye nigetha githome maingi ri athuri anyu ri athuri anyu no ithuĩ twĩ mwena na digital nakio uyu haha ri athuri ni menya maganja ya kihiko maima mugeka atia ni ndiatindanagira ona ndamenya ngukwariria wega we muma nake ucio ni mutumia wa tene aitumia riu aume menye ni gukumbura no au nginya ciombura ne tondu riu ri wabe menye tha ici ri tha ici na tita mostly andu aingĩ na matikaranagia yani mutigako mukindate ka mugikarania mostly andu aria ni dating ni nĩ ũndũ wa wendo sometimes ni ta obsession you are obsessed of that person ukaiguaga ni ta riu ati wendo ni toguruki no no igaga ati ngoma twendanie twi mathare wendo atwenda thikũ ici tuhana ta twi mathare ithuothe we ugoka na kĩwendo gĩaku kĩoguruki na ni ngoka na gĩakwa so kĩundu ikaga obsession no menya ni mendanaga wendo wa thakame ukonaga na wendo ni ũrĩtha na ni ũkiranagĩrĩria no wa thikũ ici ndũrĩtha ndũrĩtha tondu rĩtha tondu kĩra kora ati okorwo ni mundu munini ri amenya muthuri wake ni ombanite handu ri
nimeguthimagire ithagire mugitu ngera kana uragithie muthuri wake tondu kwina niki obsession gi atiriri mundu uyu nindamunde ndaika nake ndeika no habe menya na ubani wa tene ndwahanaga uria wi thikũ ici wa thikũ ici kwiraga ni ubwaki-ni watene no igua kuria thuri mathia ukihanda matimu na mithi akihanda itimu njadu gwika we wagikorwo na muthuri no kimenya gwake na thayu muingi gwiko muthuri ni ukara gwake kuhanditwo itimu no kamenya itimu ruhandirirwo kugo kwina ni ruhandiro itimu waki niwe Kedia kuburizo. Icio ndukanjũrie. Ndia handwo ri. Ndenda u imagine we riu ati wi ngui wa karanja gwaku ni kuhanda itimu nja na menya andu matihandite itimu magika undu ungi. Nenge irisi agicecega. Nenge irisi agicecega. Gathimbuka ngogoyo. Akaembe ka uki. Ndu acucu wa Gikandu tugitaga thimbuka ngogoyo. Na kaembe ka uki. Riu aika atiriri. Ria rakirire kaembe. Na ni wona matioranagia. Gutioranagia. Ni unda ici ungikora muthuri gwaku. Ona before igete niki gwikaga ona ndwenda kumenya kana ukite gutemanga ni kumutemanga niki tondu tha ici wendo ria wikuo koragwo na wiru muingi wiru ni muingi ukira nginya wendo so niki ona andu aya gatene tutingi ona tungienda tutingicoka makinya-ini maona ruo tore tucokire mukaro wanjokire wi mukaro kuna anake thiko ici matiakaga kwao aguturagia na final ingi ona ndari akuinukia kwao ingi ndari akuinuka ni kuinuka muinuka hindi ya mathiko ria mama wa cucu wao arakuite wage na andu akwa ona tungiraria tondu gutire nyumba hindi uyu akihikio ko ni kwa iguru ona ni gwatwarirwo kanyamu riu ni mukinyu mamba kugirirwo ni nguo kwaragwo ni kugira nguo burianyu undu uyu njigua nekire uhiki ni athuri kandu ekite uhiki wakwa ni wa mabebe-ini waku ni wa songa nikufuate no ngugitumirwo kiama gugithikugwa atiriri ni turaire mburi yanyu makimenya riboti ritiuguo riu ri tucoke back to the story lesson iria nene muno thomete na muturire waku cucu wa Gikandu ri na horo wa kwendia njohi na kinaki ungitara mundu ateto thutha process yo yothe nie no ndarire mundu ndimwire matuko maria turi timo maria turari na hau kabere maya ona ndiwe kana ungimihagirwo na wathie thiko igiri ona ndungirara waku kumenyeke ukugirwo tha icio no twaro kianda no hore rene riu thigari-ini cia kiri njega ni mokaga mugakiaria kikwanyu ni tondu ndikwirire ihakire tiambiriria riu no riu umuthi roigwe kana muthigari ni arahakire angirara thiini onake riu kwoguo ri muturire ni muritu uria wiri kwoguo andu aria meriu ni mecirie keri na ni urigiretaga kwendia njohi nie ona ndigwiciria ndu ingiciria horo wayo kana ndimiende hakuhi nani kana njigwe no njoke maica maria ndari tondu ni njui Ngai ni andutite kundu kuriku na kuraihu Ngai ni endaga umwe wake ucio muru muno akamwenda akamugarura muturire wake ugatuika wa kugaruruka na agatuika wa kwagirira ndia wa kamataga iri ya njira kunywa ngwirire nie ndie ndageria na ndwitikagia asa ni ndungendi na nduranywa kari no witikie ati ndanyuaga kahari hau ri cuba igiri ni uyu jambi ndingetisa adire horeire ndiruthario tiga Ngai amenyire ri na ningenagira Ngai ni kumenya tondu kuria ndari kuriku ndingiahotete kwiruta ti tari rwimbo ruria ngwirire ndiraruta ati tiga wamenyete baba ndiũĩ nũngiamenyete ndatũraga nduma-inĩ itangĩahotete kwiruta na nĩ ma nĩ ũraina ndatũraga nduma-inĩ itangĩahotete kwiruta rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩigua rwĩmbo rũu rĩ ni ekumenya nima ndari nduma-ini ndiku itangĩahotete kwiruta no ni undu wa hinya wa Ngai nikio hotete kuma kuo na Ngai agagituika wa kuina mbara. Thank you. Riu ri turathii tuthiite wega na turathii tugikonkundaga tukirikagiriria ese uyu ni mutumia wa ndigwa na mutumia wa ndigwa ri muthuri wake arakuire mwaka miaka ingi iho hena ga spirit kihoko imirite kariri ka we tuma na wengi hurwo thimu ni mutumia muthuri wake arakuire mirigano na mithiru brothers cia muthuri ori ni mambia kumuingata kari rohori ku uingite kuri ithu agikuyu ni mbeca aya marega kuingatwo niki matingiingatirwo tondu wa riri nguni andu ni mari na value ya mundu taguo ko mundu ucio arakuire aratiga ciana
ahindo ni kuikaine ciana ni cia mucii ucio ati ciana ici tutingireka ciana cia kama uitu ciume thiini wa mucii uyu ndine ni ndu wa gitumi giki ati tutikenda tondu ni athie mbirira ciana ciake tukaga gucionaga but thiko ici andu ni andu matwikite andu endi na endi bia akoroku andu akoroku na atiriri ona no oragithie muru wa nyina kana mwari wa nyina nigetha indo itigwo moko-ini make why Thaisi titare toigwa ati brother yaku kana sister yaku ni ndathimete ni okakena thiko ici ni wiru ukoragwo gukora ngi ni wiru maraigua oko ni mundu toci mutumi ucio ni ati ni muthuri wake ni akuwe kwa baigiriro ringi we ni uramuragithirie kwa sababu ndo ukua ni accident na kuhurwo ni mikora gutika ni kwa sababu kuhurwo ni mikora gutika we ni uramuragithirie why because kuwekaini ati we ungikenera muthuri waku emberira handu ha matimenyaga ati we ungikoo wina ikeno ria muraria muthuri ukaba mugianage muoyo kamya muthuri wakwa ni robana ni areka undu fulani no ngamenyaga eho ati ni ciana ciakwa cingenda gwitana baba no cietekwo so ugakoraga wiru niguo tumite andu makinye atiriri ati before nginya ngugi mathike mutigaire urakora nginya mutumia na ciana ni merwa bai muthie wamba ukaigirwo no ngigirwo kigo ni family ya mundu ya ati wigwe ni woragire muthuri na ndakwa indo maguthekagia rie muoyo nikenda ni arume athiko ici ya age no nini we pangeru ari tene na we pangeru we muoyo na tikuga ati we panga niguo tondu agikura andu magiga ati ni kwirongoreria gukua yale marakuite matebangite na nangi marebangite na magikua ku maundu mangi matikikaga ati ni undu wake mekikaga nawe uthomeire lesson ya atiriri ati ruciu rwaku kenda gutiga family yaku ungikoo ina family wina bata na family no yaku ri no wego kamihe first priority no kuria atumia angi nao oho ndigukiga ati no athuri atheri kana family ingi kuria atumia angi nao muthuri hindi iria agia indo muno ni ombanire muno thaa ici ni ona guti mundu saitani atarahuthira thiko ici saitani ahuthira o mundu wothe oko ni mutumia age aka organize muthuri wake akoragwo nake agatigwo na indo so nikiona ati thaa ici muraikarania ta terrorist igiri nyumba ndirakohoka ndurajihoka ndiramenya niki undu wage indo na mutumia agithie kioro tuko ni muthuri ugaikara oguo we ugaikara tondu amenya atiriri okono yithe tondu mahitia turi tutaturi na mwena tuindo na especially kwasa njohi karugano komwe waitete murume murume ndakinyire njohi na marota okinya kimukira kiana ngingo kumbe muthuri no araigua akiumia mukwa na nja akaguciria nja haria athire kuguciria ri nake muthuri akigua akiruta mukwa haria ngingo akiwekera haha gitanda-ini akigucia agicoka guthie ri nikiaga kirore muthuri kani agikua nona ucio githe ndateithirio ni Ngai tondu oragagwo ni mutumia uria wi wake wa mburi sunikenda kwa thaa ici hikori spirit ire kuori ne spirit ya terrorism nyumba ati terrorist igiri ciraikarania ati ni ndikihoka ngugi nake ngugi ndangijihoka na haha niho urakora andu marakinya handu muthuri age indo muno mutumia na mundu ni ageire indo akamweheria tano uyo ni ahikia haya nake muthuri akigia indo anje kugia indo ego no ko ndakende gukinyita brother cia nyina brother ciake naria nyina makagia wiru muno ati thaa icio angihuruka ati ajabu kaigua brother ya mundu ni uramuragithirie kana sister yake kwa maundu mamekagirwo hitho-ini tene guko o mwaka guthie kuonanio maundu maria andu mekire ri ni hindi ungimenya ati nginya andu amwe mana husika kuragithire neri nario nyina nigetha indo ici watiga kwa sasa ndimenyaga saitani na ngari na family ni aciokagira agikuoguo ona ndikane akoragwo akinyitio haria KU ngari ni ikoragwo ije na ngari ni yakwa indo ciake cigayagwo ciana ciake irio muoyo nihe mutumia rahuri thimu ngugi na aramakia muno akinjira ati marikirie guthika muthuri wake we na ciana makingatwo hwaini ucio marikie kumuiga mbirira o hindi makinoke mukimenya utondu wake muigithe huko ni agithie ri inywe kai atia oni nyumbagara mathire gutika kombori andu marateithagio ni babao andu marahe guteithio ni babao matwika andu akombori andu marai na mucii wao niki thaisi riu to nyumba ndi atigo hau ri na mutirameikaraga ona tene ri inyuma maigata mutirameikaraga yagia value niki ni undu ringi rakite kanyumba ke gaukira karia muru wa nyina araikara hau na moka makegwate na wandu cio wone matituraga ona hena karugano kangijire gakuigwa ati father-ini ru muthuri akua erire mutumia ucio ni ukimenya riu ndi guku riu ekage atia kwanurana katari mutwe mwega imagine ucio ni mundu na nginya kirumi aruta cino maragithia generation kwi Ngai tondu wa riri kitondu riri tari muthuri wakwa akua ri ithe ndikire na muru wa nyina riu ingimehaba kanci gwakwa niki ta mundu utari no menyo no igua uyu ni mwana ni ta muthuri waku agithie kwa muruguo ikuwe haku cionane kou ni gwa ucio ni muthuri kinya wina waganu wa saitani na kionda kwa thaa ici gutina limit athuri kihunguio acio ni athuri aria mahunguio acio ti athuri ona ni mathuro maria mathurito haria kindu kiuru piu
Mutikwenda kene. Kai gutaima na andu angi angithire na kuo ndwari kana kungi ututhomithagia ti kuthaka. Ucio abati kuragwo. Aigue kaburi. Okay, thank you. Ndenda to conclude na Masere ba odobara bakoretwo be kuthini wa society isi. Na there is nothing we can do about it, but no mundu ni wega kwirora nigetha gutigire ati maundu make ni makorwo makigacia. Tuturekirerie ndukire mafansi maku uri okuo. Mafansi makwa othe na mafansi ya Ngugi na esi inyuothe ni ndamugeithia na ngeithi cia Gikuyu na ngeithi cia thayu na urumwe. Ngai amurathime na mwike wega mundu wothe hari ari ni tondu tiga ni Ngai Ngugi akinyire guku ndangigikinyire na ni mwakeigua Ngugi no arakibatara kurerwo esi ni arabatara kurerwo ona soci no arabatara kurerwo esi odi as I am. It doesn't matter how many years I have got, but no ginya tukaria tukanywa tugeka maundu manene. Kwoguo muririkane Ngugi wa Karanja mugithi channel-ini yake musubscribe. Muririkane esi etagwo witagwo esi esi wa wiri niguo wetaga kiria-ini YouTube. Esi wa wiri mumke muririkane channel-ini yake ona ya cucu wa Gikandu mukiririkane ne mukururi no agiginyanaga na muturire gutigo kiurio Ngai wa moya muke wega amurathime muikare na gitio muthie na mbere gutwirorera muthie na mbere kuona maundu maitu na nituguthie na mbere kumuthomithia na nitukwetha undu tureke muthomithagia naguo o wiki twina Ngugi wa Karanja nigetha mugagituika akwerepuka na esi witu haha tutike mutigaga na thutha. Ngai amurathime na mwike wega ni mwakeigua no ndireto cucu. Thank you go horo esi. Nie no ndimerire Ngai wa mwaro marathima na meke wega ni matukurite muno esa channel na magakana ni kuria gwakwa makani subscribe na maga comment na magashare na ndina rwimbo rweru muno ku ruretwo Ngai njinira kihinga thi hari YouTube ya channel ya esi wa wiri usubscribe ushare no comment na muririkane gwifuata anko itu wa murio haha page yake ni iriga guki page yakwa ni iriga kuhetukwo nao ni mikora kana yakwa ni yahetukwo riu ndina followers 1,300 na ni toi ati andu othe makwirораgira haha twina subscribers almost 170 mangenyita no mundu mathima follow hari ari ile followers tingiko sikite wega muno so tunawapenda sana tunawapenda sana na mwende pale mfollow kwa Facebook page ni mwe page ni turaigagira nayo live mostly no na riu tutigukio riu oyo na followers ingi tondu na followers 12,000 Facebook ni 12 oyo na followers 12,000 na ni ndi na followers 1,000 na magana matatu ko ndakire mbere muno akiri wafati gutu host tondu kurathiria atia Ngugi wa Karanja you cannot fathom. Am I also even? You also different. Kwanyitanire. How did you come to know? Ndakwira ete kunyitana katia. Catched. It catched each other. Each other. It catched each other. Kawekiri ate. Don't worry. Ngukuhe uhoro. Thank you so much tondu agukora. Na nie ndigakionage ndio kuoi. Na ria ruire tene. Haya, thank you. Tukite gucera cucu wa Gikandu na riu thi mukaria maembe. Ndamurerwo tha. Thank you. Bye. Asante sana tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithi. Nitukenaga hingo ciothe ni tondu wa wendo ra mutuheaga na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment. Tukite gucera cucu wa Gikandu tukiriaga maembe na ni twakiria maembe tunda kuriki nigetha tuthi na tukaria maembe na tukwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wa kuria tuonagia. God bless you so much. Asante sana. Ndinabena subscribe, ndinabena share, ndinabena comment. Tuone hindi wengi. Ninje tongu wa Karanja MC mubui wa bara ya marigu. Thank you.